Mbeũ njĩthĩ a kanitha wa AIPCA arĩa marĩ mwaho wa mũthikabu Frederick Wang'ombe magomanĩte cukuru-inĩ wa Gĩthumu Kandara kilomita nini kuma cukuru-inĩ wa Kenyoho kũrĩa nake mũthikabu Julius Njoroge wa kanitha ũyũ ahingũrĩte kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ a mwaho wake. Ona kũrĩ ũguo, Wang'ombe o ta mũrunawe Njoroge akĩranĩra atĩ kĩhonia kĩa ngucanio ici nĩ gĩkuoneka ica ikuhĩ. Na no tũgũtigĩrĩra kanitha ũyũ nĩ wanyitana na soon nĩtũgũkorwo na kanitha ũmwe mũnene. Na kwa mwena wa Kinamba Laikipia, maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marekorire na ihinda iritũ rĩrĩa marageragia kuoya mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũroragirwo nĩ njogu, aikari aya makĩnyĩrĩria no nginya njogu ĩno yũragwo. Ciuma njogu ithatũ na cikumĩte mwena wa Wangwaci, igĩũkana gũkũ andũ aingĩ matikũmenyaga kana nĩ iroka tondũ itikuonekete, no auma mũgũnda na uma na ngui. Rĩa ngui yehia inegene nĩtũigua njogu citiendete inegene, cigĩũka kũingatithia ngui nake akĩgeria kũra kuma mũgũnda nĩguo imũnyitire. Gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nĩorĩtie thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ gũkuruhania kaunti ya Murang'a na mĩbango ĩrĩa yothe ĩtanyĩte gwĩka nĩguo gũtambia maĩ ma kũnyua kũrĩ mũingĩ wa Murang'a. Na ndĩrarĩ on behalf of leaders na ndenda kũruta wĩra nginya na MPs on this. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ magomanĩte kaunti-inĩ ya Laikipia, muoroto wao ũrĩ kũhunjia thayũ na kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ kumĩra na kũhũranĩra ihoto ciao. Na tũingĩre ũteti-inĩ tuge evil prevail when good people do nothing, and the fruit of handshake is nĩyo ĩrarehe corruption, andũ makahota kũhũrwo na tũhote kũgĩa na ũtheri. Oho mbeũ njĩthĩ aya nĩ manyitĩte mbaru itanya rĩa gwĩkwo kwa mogarũrũku gatiba-inĩ, makiuga ikinya rĩu nĩ rĩkũrehe ũrũmwe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Mũciri.